uri oka kora Steve ni aramenyeka nake arenda amenyeke riu ri nake kumenyeka gwake ari arenda tumumenya na kunora nima gutondu timoini timothaka twitikire she's not appealing. A whole bishop body shaming me because I had my name and I had my ex's name, so I was like really concerned because the name. So this pastor goes ahead in that interview and said how ugly and unattractive, fat I am. Tasha mwanya mwiroreri wa Kate Infinity ngonyite ugeni thiini wa video itu ya muthenya wa umuthi iria tugukorwo tukiaririria video ira trend na njira nene muno iria ikoretwo ikiraise emotions thiini wa social media platforms itu na ni tondu wa video iria Bishop Ben uria ni murugamiriri munene muno wa kanitha wa JCM akorirwo agika show mweri muthiru tariki 24 na show ino yoikaine ta ihugukanio cia muturire yukaga thiini wa TV yao ya JCM na magikaga show ino mena co-host wake uria wikaine ta Liz Wangui na muthenya uyu wa mweri 24 ni makorirwo mena topic iria yari utaragwo no na niho Bishop Ben akorirwo akihutiriria uhoro wigie celebrities na uria thiini wa nenda-ini citu cia ukinyaniria uria gukoretwo gukiyumiria couples channel aria matuonagia maundu ma wendo wao na maundu ta mau na riria atuonithirie uria couples meyumiritie na njira nene niho akorirwo akiuga ati ona thengia wa couples amwe gukorwo magi separate matiukaga gutwira niki giatumire makorwo magitigana makoragwo makirite ki na matiendaga tumenye niki giatumire ndugu yao kana wendo wao ugithire na niho aheanire ngerekano imwe na akihuthira mwini uikaine ta Steve Simple Boy uria wakoragwo na ndugu yake wendo na mwiritu uikaine ta Pretty Vishi na hau niho ndeto ikiri tondu ni akorirwo akiaririria mwiritu ino na njira njuru iria irizite a lot of emotions na andu magagikorwo mena marakara muno na quote agikorwo akiuga she is not pretty and appealing undu uria watumire nginya co-host wake akorwo agitheka bearing in mind mutumia mwenzake niwe urariririo uru na kogwo ningureka mwiroreri wirorere video ino haria yambitie nginya hagikinya hau haku body shame mundu gwitwo Pretty Vishi tarutha icio ngito gutara hiko iria cigwite cia ma celebrities ni nyingi muno andu aria matiganite ukona ni marakuonagia their side of life no makinya ni kuhitania gutiri hindi magawikira video na ni ngwenda kwira mwiroreri ona we tiga gutarwo na video sababu kwa ground sometimes mambo ni different inyu mwana mukugate mina akimani dirake niyo ni kihiko ya Steve Simple Boy mena Pretty Vishi Hidio Steve Simple Boy yana guko kwao kibira kigamba ni uri atindiketwo ni Pretty Vishi mumita Pretty Vishi yo manake tondu uyu uri oka kora Steve ni aramenyeka nake arenda amenyeke riu ri nake kumenyeka gwake ari arenda tumumenya na kunora nima gutondu timoini timothaka twitikire she's not appealing. You korori Simple Boy do. Oka kujera niko yege. Niko bum. Niko sweet. Well, nigwenda kumushokia thutha kwi Pretty Vishi he show akorirwo agikana Obina. Na ni akorirwo agiconfess ati kuma we munini aturite oe ni mushongi. Na thini wa show iyo ni akorirwo ona akirira muno na akiuga I'm ugly. Me, I'm ugly. Why should the guy leave the girlfriend and come to me? Like, what do I have to offer? You are ugly. Yes, I am ugly. What shows you're ugly? Why would you say you're ugly? I'm just ugly. I even feel like crying. Muthenya wa ira Pretty Vishi ni arakorirwo akiyumiria na arakorwo akiuga
disappointed muno kana nĩ mũrakaru muno kuona atĩ o hĩndĩ akorwo akĩji accept o hĩndĩ akorwo akiona atĩ ona mũndũ amwĩta nĩ mũcong'i we nĩ atiganaga na ũhoro ũcio tondũ nĩ aranire kwĩĩtĩkĩra ũrĩa Ngai amũmbĩte na akiona eyende na eyone mũthaka na rĩu ũrĩa ũramũ-body shame nĩ Bishop mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmũrehe hakuhĩ na gũkorwo akĩaria mũgarũ noguo Bishop Ben akorirwo akĩaria na koguo nĩ arakorirwo akiuga we disappointed na ndarĩ happy na koguo arakiuga no ende gũthiĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Bishop nĩguo akorwo akĩrwo maũndũ maya wega mbere ya ashirika a kanitha wake tondũ ndara expectagi kana ndarĩ arota atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgũthũire mũno nĩ pastor kana Bishop na koguo Pretty Vishi nĩ arakorirwo akĩrekereria video ĩrĩa arakorirwo akĩaria ahoreire mũno ũhoro wĩgiĩ video ĩyo tondũ we ndoĩ Gĩkũyũ no nĩ akoragwo akĩona nĩ aratagwo mũno nĩ andũ na akĩenda kũmenya ageciria tondũ ũyũ ũrako-host na Bishop Ben gũtheka aratheka ageciria nĩ ũndũ mwega mararĩrĩria no ĩndĩ rĩrĩa aronire nĩ aratagwo mũno thĩinĩ wa video icio nĩ arakorirwo agetha mũrata Mũgĩkũyũ na aramwĩra akĩmwerethere nĩkĩ kĩrarĩrĩrio na hau nĩho akorirwo akĩmenya atĩ ndararĩrĩrio na njĩra njega nĩ kũ-body shame ara-body shame. You know, after Obina's show, I told myself, Pretty, you need to do better. You need to love yourself more. You need to learn how to do that. I understand that this thing has been there since you are a toddler. But girl, you really, really need to change. You really, really need to love yourself because if you don't, no one will. And then, yeah, I've been receiving hateful comments, body shaming me, calling me ugly, and I was like, okay, I know, I beg. It's okay because even the people that were body shaming me or call me ugly, they're more uglier than me. And I was like, because I won't abuse you, make her just rest. Yeah, until this week. I think the beginning of this week, yeah, I've been receiving a lot of taggings from this particular video because when Kikuyu, I didn't understand. And the comment section was not like open. People were just like, this is not good, the way you're talking, it's not okay. So then Kiangalo interview, like the woman beside that person, that Bishop, is giggling, is laughing, and I was like, maybe Simba. But people decided to tag me more because they were like, maybe she's not sick. And they decided to tag me more. So I was like, make I ask my friend, what's in this man talk? So I carry the video. I don't give up to my friend. I ask him, babes, this man they talk like this. I know you understand, yeah? Yeah, she told me I understand. And I was like, what does he mean? Because he's talking in a Kikuyu language. What does he mean? And she was like, she's body shaming you, talking this and this and this. And I was like, huh? A whole bishop body shaming me because I had my name and I had my ex's name. So I was like really concerned because the name. So this pastor goes ahead in that interview and said how ugly and unattractive, fat I am. He goes ahead and calls my ex the same, and I was like, okay, so we are that ugly. My ex, even you do try. Now, kiroko kia rucini wa Bishop Ben JCM Church ni akorwo agituma ndumiriri ya apologies ni gukorwo akigweta maritwa ma Pretty Vishi na njira itagiriire na ni akorwo akiandika thini wa nenda-ini ciake cia ukinyaniria na kuga, Pretty Vishi, I am really sorry and I take this moment to highly apologize for mentioning your name in a show where I went overboard and mentioned you in a wrong way. Get a space in your heart to forgive me for addressing you in a wrong way. This will never happen in future. I take it as my mistake. Pole my sister na karibu sana JCM Church, kanisa la watu wote. Ugo niguo Bishop Ben akorwo akiandikira mundu gwitwo Pretty Vishi na andu ni meyumiritie na makauga they have accepted the apology
but nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ kana JCM TV a pass the message kana a apologize the same way akorirwo akĩaria. Oroho angĩ magagĩkorwo magĩsuggest no mende Bishop Ben akorwo na gĩikaro na mũndũ ũgwĩtwo Pretty Vishi marĩanĩre ranji na maheranire. Angĩ magagĩkorwo makĩ-advise Pretty Vishi akorwo agĩtwara Bishop mbere kana athiĩ the legal way nĩ tondũ wa gũkorwo akĩ-body shame. Tũtiũĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka thutha wa the apology, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ wega andũ gũkorwo makĩ-accept arĩa angĩ ũrĩa matariĩ. Ithuothe twombirwo na mũhano wa Ngai, na koguo no ũkorwo the outlook kwĩ mũndũ ũngĩ ndũrĩ mũthaka, no thĩinĩ waku wahota gũkorwo na kĩndũ gĩthaka. Na nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩmenya mũndũ in person gũkĩra kũ-judge from the outlook. Na ningĩ njarĩrie ma-pastors kana andũ arĩa maratũtongoria thĩinĩ wa kanitha. Nĩ wega ũkĩheana ngerekano ũgakorwo ũgĩthima. Na kaingĩ nĩ wega gũkorwo ũgĩ-create a picture ya mũndũ ũtarĩ ho gũkĩra kũheana ngerekano na mũndũ ũngĩ. Na njuge ta mũndũ wakorwo agĩ-comment handũ auga Bishop rĩmwe nĩeriganagĩrwo we nũ, agakora nĩakĩrire mĩhaka. Na koguo nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩrangĩra mĩhaka yake to kwaria tu. Thima kĩrĩa ũraria, ndũgakorwo kĩrĩa ũrera andũ no gĩkorwo gĩkĩ-hurt mũndũ ũngĩ. Thank you so much guys for watching, na mũtikariganĩrwo gũkorwo mũkĩ-like the video na kũ-leave a comment. Tuonane rĩngĩ in the next video.